wakati tunakula, mama mmoja wa Kiganda ambaye anafanya kazi hapo kaniambia, mzee, mimi nilikuwa nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Wakati tunafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, sisi watu wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu, na tunatajana kwa makabila yetu. Watu wa Kenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao, huyu Mkikuyu, huyu Mjaluo, huyu Mluhya, na wanatajana kwa makabila yao. Watu wa Tanzania walikuwa kabisa hatujui makabila yao. Nilimwambia yule mama, ni wakati huo mama. Nilimwambia ni wakati huo, sio sasa. Sasa Watanzania wanaanza kuulizana makabila. Wanafikiri jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Maana faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima, kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya. Mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Tiama wale anakaa. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila. Wazungu wale waliotutawala wana mataifa makubwa yametawala dunia. Leo wanaviona vitaifa vyao vile ni vidogo mno, wanaungana. Waingereza na jeuri yao yote wametawala dunia. Wafaransa na jeuri yao yote wametawala dunia. Wajerumani na jeuri yao yote wameipiga Ulaya. Leo wanaungana kuwa taifa moja. Nyinyi Waswahili, vinchi vidogo hivi ya watu 27 milioni, mnazungumza makabila. Mnazungumza lugha ya makabila. Mtuingize katika karne ya 21, mnapanda basi la makabila. Lakini tunaanza kuzungumza ukabila. Tunataka mtuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni upumbavu na ni hatari huko. Ni muthenya wa gatatu mweri wa kanana mwaka wa 2017 tutigetie thikũ 4 na mathaa 14 nginya muthenya wa githurano. No toguo mwaigua Nyerere akiuga ati nitukumetie ukabila na toguo kugwika thĩinĩ wa East Africa ngima. Na muthenya umuthi ona tukumetie ukabila ugo tukumetie nitukorwo tukiyũrania ciũria nyingĩ na tugwikoria atiriri ucio urenda guthura ri, ona angikorwo twa kabila yanyu ri, ona angikorwo ndararia rũthiomi rwaku ri, ni mundu muigiririku. Njĩtagwo Michael Jenga, ndĩtabarĩra ya Kimuri, session ya Inooro TV. Haha nĩho tũrutaga mũigua na mahira njamba ya wĩra. Niĩ ndĩ mwega, ndakena. Mũthuri ũcio Mwarimu Julius Nyerere oria ati muthie mututhurira mundu uwe riu maundu macio mothe atarĩria oro a ukabira anajua ni upumbavu ati kuu ni urimu mutheri na ndoro ya gukiga no mututhurira mundu utoe maundu mariko. Kugu muthe turari horo wa mweri 8 tugithie guthurana ri niki giki gitongoragia mundu. Niyo gathie guthura MC ugathura tondu mo Gikuyu kana mo Jaruo
MP ugathi kumuthura tondu no tondu ria gaido ciake governor kamuthura tondu no nyina county ni ki gwakorwo githura senator ni ndo twina professor ntumeraga gutire wa mbere mwana uthuranaga na amwe makarakara no kuna mwana uthurana ni andu agima mundu akorwo na miaka 18 akehotha ena kibande gathi agathurana magacoka mauka kunegena twathurire mundu tutoy ndikanona urathura mundu utoy ni ugoka kunegena Inooro kanegena kuria kungi kutumeraga thiothurane no thurane ugi koguo mothe twenda kurora ite iria tugathurana muthenya wa Tuesday na no turakira andu horo wa mahoya na kuhanda miti fasting and commitment to peace kwina bururi wetagwo Kenya mbere ya muthenya wa githurano na tutirauma tutikuma na tutiocoka kwaria ati Kenya bururi wa Kenya uhana wikarite ukahana tutaikaraga kuo ta wi muki ugacoka thi ko tori Muganda tori mu Tanzania na ni irwe guku tungigwa cio makiari uguo ri no na ndue derito rigitoni tugithiangaga ungithie jaya bururi uyu niguo ngimenya ibuku riu ria blue passport yo kuwete ya Kenya ni hegitio niguo ngimenya passport yo ni hegitio na niguo ngimenya bururi uria umite ni bururi wa bata kuba tuwe mu Kenya ja na kuja ni horo munene ubode turenda ukomenya twe acerere na totore acerere wabedi na muruna wako yugaga yanageria kayo nima Professor Gugijoroge karibu sana thini wa Kimuri no geithie eroria Inooro TV ndamugeithie muno eroreri Inooro ndageithie Michael Jenga na muruna wako Adesoy ora asante sana na ndiye murathime na ni arathimite kibidi giki wega muno ni githite wega muno ngumo yanyu ni njega ndero ndimugeithie ni Bishop Mokita kore gwitu radio Inooro FM kuma mwena wa Nakuru maki gwada roka kumwana majira magaithie muno ndukariganirwo oya keidisho sorry ndeka thank you ora no agaithio ni Bishop Gachawajiri thank you oima gukuna atwera tukugeithie tuna Charles Munyui no akiri akirogama kiamba na akigwa akihenio ni andu makamuthura no matia guthurire no riu we nduri muteti geithia eroreri Kimuri Inooro TV thengio muno ndiaguire in fact ona ndiahenirio ni kugwa ndaguire no wega andu matia kura makoimire ona gucia matia njira ni meguthura no wigua atorerwo ni guthurwo kurigana na urenda kuigua no onaga ni marakuhenia ndionaga no ndio muda igua uri arenda kuigua ugetha kura na ngwiciria hau niho thina uri Kimuri ni kirerorerwo muno he mutumia etagwo nyina wa Shiro thengio ikara kore arunda na ofia cia ndaranjirie ndumugeithie muno ni murarutira bururi wira mwega na Kimuri ni kirathi wega muno ni ona ndiguko njigua njiganĩire muno asante sana niki twina wa Boithiongo ana kware mutongoria wa Ruto Catholic University na ningi no arakiruta wira na gikundi agutwira geithia eroria Kimuri Inooro TV Ivekai Inooro nigenete korwo huko nyambire na kugeithia mamito wikuria mwemuto na baba witu Thiongo wa kanisa andu othe amwe muto na andu anyinyi eo njithe na wenda gikundi mutaga wira na kio itagwo Africa Youth Leadership Forum na twaragiriria utongoria guko turi andu anini turenda gukura na character a desirable character ta leadership through by Jesus Christ example and Mahatma Gandhi andu aria twaragiriria ati ni makoretwo meno tongoria mwega kana andu aria tungirelate na tongoria mwega tukaga to build character njega nigetha future tondu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ekwehera ayo the meho ni mekwehera na ihinda ritu ni rigakinya na turende ihinda ritu rigikinya tugakorwo twihariirie uko atongoria mena njira iria ciagirire ndakena muno ona ndukuga ni rigukinya ni riu nga mweri 8 ni ritu riu twenda kukumereria ukwira ati it is now
tirocio na no kiona oria didange kwira gwitu mwe muto kiria tugethaga karope ni atongoria ona mwekuo makiona tuyo harado maiko mena nganja mwe mutore ne nganja cio ne batie guthira ningi twina Robert Moria etagwo Sungura na koragwo kuria Ngong geithia eroria Kimuri Inooro TV eroria Kimuri TV ndamwenjera ucini rwo muthe ndageithia muno mutumia kwa nyina waciko na kairitu gakwa getagwo Jubilee na Ngong etagwo Jubilee kaika arende karaciarirwo acagaciarirwo ni gukongwira miaka 50 na kanitha wa Anglikani na ndageithia acirikothe ya kanitha wa Anglikani Emmanuel Church haria Ngong na eroria yothe Kimuri Ngong akawagware na mugwa gatonye ndamugeithia inyuothe rucini rwo muthe andũ mararorera Kimuri kũrĩ andũ merora inyuothe ndikuhũrwo thimũ nyingĩ mũno ndoka rĩa kerĩ na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamũge kau gũka kwarĩrĩria maũndũ makoniĩ bũrũri witũ wa Kenya gũtuĩka Ngong mwendagia nyama Ngong twendagia nyama nĩyo cash crop itũ na indo cia mĩako rĩu Maiko gĩkĩ nĩ gĩathĩ na kwĩna ciũria cigana tũkũria wa mbere tũrĩa andũ ũhoro wa gũthiĩ gũthurana kĩbandĩ kana passport andũ matige gũtinda makĩũria ciũria nyingĩ list ciothe nĩ irĩkĩtie gũcurio centers yorore ciothe ũrĩ thĩinĩ wa polling station ĩrĩkũ thĩinĩ wa center ĩyo ũndũ ũrĩa tũkwenda kuga itĩ nĩ ithathatũ igathurano gĩtĩ kĩa MCA gĩtĩ kĩa no ũrĩa tũronire ha ikĩambĩrĩrio wambia na president ukaja na president ugacoka MP ugathiĩ kũrĩ MP ugathiĩ kũrĩ MCA ugathiĩ kũrĩ MCA ugathiĩ kũrĩ senator ugathiĩ kũrĩ nyina county ũkarĩithia na governor rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ maramenya na twambĩrĩrie hihi na ona professor kũmũria professor ndũĩ anarũgama na mũthuri tũmũnyui anarũgama mũthenya ũcio tũthiaga rĩrĩa ona tũrĩtie ũguo gwĩtia basis itũ nĩ rĩrĩ reke twambe tũkũranie rĩrĩ professor mũtongoria na mũteti tondũ kwĩ mũndũ gokĩra mũthenya wa Tuesday athiĩ athure mũteti na kwĩ gokĩra athiĩ athure mũtongoria aya nĩa thank you nĩ harĩ kiugo kĩa gwetwo nĩ mũirĩtu ũcio wa kwanyu mwe mũto Wambui wa Thiong'o thengi mũno ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu character atĩ mũndũ wĩna mĩtugo mũndũ wĩhete gĩtĩo mũndũ ũhete andũ gĩtĩo mũndũ wĩna ngoro ya gũtungatĩra andũ mũndũ wĩna Ngai thĩinĩ wake mũndũ wĩna ũmũndũ all those things maũndũ marĩa mathiaga kũ define character attributes ũcio nĩwe mũtongoria mũtongoria eragwo oimaga kwĩ Ngai tondũ akoragwo na qualities ciĩna ũndũ ũrareflect kĩndũ deeper than just manifestations cioteti na smartness na mĩtoka na manegene nĩ mũndũ mũrikĩru na mwega na arĩ kĩndũ gĩake thĩinĩ wake gĩtũraga tene na tene kĩnenganagĩrĩrio from generation to generation na arĩa mamũkagĩra qualities icio na magaciĩtĩkĩra that challenge for character nĩo matongoragia nĩo magũtũra matongoragia andũ mũteti nĩ mũcaria nĩ macaria nĩ mwĩhang'ĩri nĩacokaga agatuĩka mwĩhang'ĩri mũteti nĩ wa kahinda mũteti nĩ wa ihinda rĩa ũteti rĩakinya mũteti acokaga agathiĩ either na mũteti nĩ mũndũ wĩngĩ mũthako-inĩ wa karata pasapotea yahota akuona akakwaga no ĩrĩa kana yage kũrĩa ũcio nĩwe mũteti na mũthako wake ũrĩa gũthaka agĩcaria gĩtĩ kĩu rĩ nĩ mũthako ũtaheagwo gĩtĩo mũno tondũ andũ aingĩ moigaga ũteti wĩ maheni ũteti nĩ gũcora ũteti nĩ inegene na kũhenia andũ na kũhũra tiriki ũteti nĩ gũtaranĩria nĩ mathabu mũteti ti mũũru tondũ ũteti actually nĩ njĩra ya society ciothe thĩinĩ wa thĩ kũgeria gũcaria njĩra ĩrĩa njega
ya gwĩtũria na wathani mwega ũrĩteithagia society yo kũmenya marĩgayanaga indo ciao atĩa ũtonga wao kũgaywo atĩa na gũtongorio no megwĩtongoria atĩa nĩ atĩa wega na bũrũri wao nĩgetha marere ciana na mũtugo mwega na magĩe na future ĩna hope na ĩna character ũteti na njĩra ndiku nĩ ũthiaga no ũkinye hau no gũkũ Kenya ũngĩrora mũno mũteti nĩ mũcaria mũteti arĩ inegene mũno nĩ mũndũ wa vivi mũno nĩ arĩ rũnua mũteti nĩ mũnua ũngĩkorwo ũtarĩ mũgambo kana wĩka mũgambo gaceke tiga kũrũgama mbere ya andũ mũgambo kũruruma mũgambo kuma ũgatonya matũ-inĩ ma andũ othe mũgambo mũndũ ekũinũka akĩũiguaga na matũ na nĩ ũrĩkirie kwaria you have to have a voice, you have to have qualities ũcoke wĩhumbe ũcoke ũhane kaũndũ those externalities ciao nĩ manage nĩ madoido make ũmũndũ tũngĩnyita Kimuri ũguo atĩ gĩkũyũ-inĩ na Kimuri twĩna maiko ũguo rĩ ũguo tũngĩona o ateti tũngĩona o inegene tũngĩona wabibi tũngĩona mahiga tũngĩona atĩ wageria gwetha mũtongoria wĩna maũthĩ ma Ngai no ũkomire ũkĩre ũrote rĩngĩ ũkome rĩngĩ ũrote ũtũre o ũrotaga ona warĩa ngima na matharũ ndũngĩona mũtongoria mũndũ ũcio mwamba gũtuonia harĩa gwĩtwo Nyerere nĩ mũtongoria wa biũ nĩguo araria maũndũ ma gũtũra maũndũ mama maũndũ megiĩ values maũndũ megiĩ ũrũmwe wa andũ no ũratana ati professor auga mũtongoria nĩ arĩ Kimuri gĩtagwo character Kimuri kĩrĩa acokaga atenyera akinya harĩa gũkinya rĩ kĩrori akanengerana twĩna andũ a mũthemba ũcio bũrũri ũyũ nĩ anini mũno akorwo mekuo kwaria ũhoro wa ũtongoria Kenya nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ ngĩrora na niĩ nĩ njugaga na example yakwa niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũgwa gĩthurano twambie hau tondũ nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ njũĩ no ndiũrute ndĩ mũthomu ndirĩ na mĩtugo mĩũru ndirĩ na cira igoti-inĩ na andũ acio maranyuma kura no arĩa mathomithĩtie makaginya handũ harĩ kinya hau ti andũ angĩ na ũroka ũmacabu haya ũhoro wa motivation ya gaciringirĩ nĩ ũrehaga mũno ciaca-inĩ citũ twarie ma tondũ na mũndũ ũrarũgama ũguo professor ugarĩ motivation yake ti gũcabu andũ motivation yake nĩ ambe aingĩre hau agĩe na hinya ũcio wa gĩtĩ kĩu ena hinya ũcio rĩu ahote gwetherera mũtũrĩre wake na ũraihu wake na ũngĩenda kũmenya ta thiĩ wethe na nĩ ngwenda mũrĩthiĩ mwethe list ya andũ arĩa marahirwo nomination ũkona kinya mũndũ mwĩciragia nĩ mũndũ wa bata mũno aretha personal assistant wake kana mũndũ wa mbarĩ yao kana cousin yake akamwĩkĩra atĩ nĩ ũranominate aingĩre county assembly for instance ite icio iraheo andũ na he mũirĩtu to rĩngĩ warũgamĩte akona kura nyingĩ mũno kũgũraia nĩrenda nĩramũtua mũtongoria no akaga gũcinda handũ hawe mũndũ ũcio onanĩtie kinya na kĩoneki gĩa gwĩka atĩ gĩa gũtetera andũ thĩinĩ wa county assembly ũgetherera mũndũ ona ũtoĩ njĩra ĩroragwo na kuoya ũhoro ũyũ wa ũtongoria kana gũthiĩ kũregister thĩinĩ wa county assembly ũkamwoya tondũ nĩ wanyu kana nĩ mũndũ waku wa wĩra kinya arĩa muona na ndĩrĩndĩra mwĩke ta mwanjie na Kiambu list ya kũrĩa gwitũ kwĩna nginya mũndũ ũroire maid wake aramwĩkĩra hau nomination nĩguo mũndũ wa mũgũria maũndũ macio nĩmo maritũ na thĩna ũrĩa mũnene nĩ ũhoro wa kũgayana nĩ tũkwenda tũkinya handũ ũguo onaga Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩrũgama na njĩra ĩmwe ta rĩu ũngĩũria gĩcagi-inĩ ũraigua gũtirĩ na t-shirt na gũtirĩ na ngũbia tondũ mũnene wa bũrũri aroria nĩ ciake mũrenda tũhũthĩre billions maiga gũtirĩ na mũtu no tũhũthĩre billions na ti atĩ t-shirt ũraheo ũtũre na wĩkĩrĩte kuma mweri 8 ti nguo ũretha no mũrenda kũiyũrio material gũkũ ma siasa maũndũ manene mũno ma figi mwaki wa mabebe ũcoke ũkĩohorete ngwĩciria nĩ tũkwenda rĩu to define na tũgĩe na conversation ĩyo ta bũrũri tũyũria atĩrĩrĩ ũrathana rĩ kana ũraheo gĩtĩ gĩkĩ na arĩa maraheana itĩ ici rĩ macemanagia ha na nũ ũramenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ kũngĩtuĩka mũndũ ũretha gĩtĩ nũ ũramenya gũkĩra arĩa marenda gũtongorio magĩũka gũcemania metha-inĩ aya maratongorio marĩkoragwo marĩ rungu rwa metha tondũ nĩ maretigĩra mũndũ ũyũ na ũngĩrora no nyende andũ maitũ marore katiba
ona ko ndo gathoma katiba ringi thomero ni mundu the first article kana gicunje kia mbere kiugite ati hinya wothe wa katiba yo ni wa kuraia we moko-ini maku na twari horo ahogire tu kana moko maria matatu ma katiba na niguo athigwa mawatho urutithia wa mawatho macio wira na interpretation kana judiciary mahinya macio mothe na nikiona njugaga ha mundu akunyira mutumia mwiritu na hao uo media wa kawaida akimukunya Inooro angale mwiritu wa korora ndungite deputy chief justice akifutwo wira no tutimenya goria mwiritu ucio mwiritu oria mwirite ri mutumia ucio ni ari na hinya wa kuya mundu ege mundu ni anuma kana ni ekona amutware due process ye igoti na kuria kugana tukiona andu makioho ndu akurumana no we woire hinya ucio waku na we deputy chief justice yo kunya mundu Inooro na ni kwanza we na wagonu kuhoma kilio no kirufitha to ni we watho ri huthikaga kauga ati kunyita Inooro hinya ucio ri na niguo kwanza ningie kwanza niguo kunya Inooro na kama ge kunyita ikaitwara na matarau toro no gethi mure kawatirire hinya wa maundu ma matatu ri wi moko-ini ma muraia na raia akerwo atiri ni katiba wathi hau kia dada ati hinya no uhuthire we no ukire na nikiona akinya ni hetwo hinya wa guthie competition bunge tukie mawatho maria urenda directly kana no uhuthire through kana kugerera mundu ro cagurite kuhuthira process ya democratic process ya githurano iyo tororete mweri 8 koguo githi hare umenye mundu ro rathi kuigirira hare ni hinya wa muhe waku wa mugaira wa mugaira hinya no ti wothe wa mune hinya wothe bado no waku agiakuruta wira uria wagirire wewe na kihoto na katiba ni gwitikiretie kuya hinya ucio kuma kuri wewe uhuthire we na gwicia tu na mathaa ni gukiario horo ucio haura tungika maundu ucio wabuithio mo teka ugo agweta ati we are next no rakora Michael yuthia yo the nio marahuthika nio maraida nio nire nyebotora nire hare andu makiina ndaci nio maraikia mahiga nio matumagirwo gucogotha aria angi youth hari horo uyu ri ukirora character area ya define ni professor ni muko mihota tondu maita maingi urona ona aria merikaga nethi Michael marikia gutonya kuria mahanaga otacio makoragwo kuo ukona tiraithi mundu ucio mwithi ahote kuoya aria angi eri amarehe aria kwina mwihoko wa mbui kwina mwihoko tondu undu wa mbere uria we wavata muno ni internet na internet ikinyirite gwiciria nginya na aria metrukana mena internet na internet ni ratufundithia ni turamenya ni ate kurekika ruraya ni turamenya ni ate kurekika maburudi maria mangi na o mu Kenya thiini wake ni akoragwo akimenya mutongoria uria turenda tondu ungiririkana hindi ya General Kaiseri akuire andu manjirie kuga CS wa education Matiang'i asagurwo kiki yatumaga andu maige Matiang'i asagurwo arugamirire giti kiu kamwira mundu ngi asaguritwo ni tondu andu ni monete uria rutite wira ni monete mutaratara wa wira mwega uria wagiru ni gukorwo gikwo ni mutongoria wa bururi na ni marona ni marenda andu ingi atongoria ingi makwo mahana uguo na amwe andu aria metagia Matiang'i asagurwo ni yuzi ungerore internet ni Facebook na Facebook ni ri thiko cira define kiria undu bururi uria guthi na mbere taru andu ingi campaign aria mareka campaign maramikira internet ni social media Twitter Facebook to ni maramenya hau niho kuhota kwariria ni ona president yeah no na less of rallying andu ingi matire yumiria campaign nyingire ko internet ni tondu hau niho andu ingi especially youth mari riu kurigana noguo niko koretwo na discussion. You know the good thing about discussion ni ati tura kwaririria moikara mukeragirithio tongoria it begins to ikaigira hakiri-ini tugakorwo tukimenya an ideal society or rather good leadership uria koragwo hana na one turathi na mbere na kwaria noguo turathi na mbere na gwitua mitugo itu egetua uguo riu atongoria turaririria so in future ni ndrona andu ingi ona aria marugamite youth ni ukuona ni maraririria issues na ni mariga wega uria maingira mekuhota gwika kuguo there is hope hera maroiga ati
maikona turaririe muthenya ungihana ya professor tukoto tukeria nake ati andu aria maraikia rita ria mbere na matare maikia ni milioni 4 githurano giki ograna na cio na iria cie form 1 ni gaikia kura ona guciria kwe ndio kana ni iria ici 8 kugo toto gwakorwo 2022 tukweta kindu andu milioni 9 out of no waboi twageria kuria ati ni murona na mwena mahoya ati 2022 gitigakorwo kiri githura kia ukabira na mundu racia ni gakorwo kiri kia ukabira akome arote ringi na riri mwanake tore warugamite hindi ya githurano uria woimeria tukimuhe ndagika 90 akiaria ri yuthi no yo ne mutongoria thiine wayo gatagati-ini kao andu milioni 9 ri itomangirie mundu thingira wa iregi muracokanira tondu mwena mutongoria murenda gatagati-ini kanyu kana ni mutongoria muke ni ukana muke nderia muteti uria wena best kejuge issues yuthi irarura issues ciandu muno maundu maria turenda mekike nimo andu maraririria taru we nike gitumete gukona independent aigi ugu marugamite na magetikia ati no masaguru tondu kuma 2013 tukiroto tukiuga ati andu ni manogetio ni atongoria andu ni manogetio ni kwaririo ni kwirwo ni tuguka ni tugeka riu andu marenda kuona maundu maya magekika kugo much of the conversation andu ayuthi iraririria irakorwo na conversation about the issues ta corruption ta development youth development youth fund maundu ta muni muturaririria na besa no yes na besa iria mutenda kwa no yes kugo twaririria issues muno ni unaona there's some sense of direction nikyo tura na rakejuge uria chasaiga ni hinya muno utongoria bururi ni hinya muno gucenjia kejuge hau ni mwenyewe ni hinya muno onore thino wayo na tribalism ni hinya muno ni gathira not in the near future it's a challenge tisa ikuhe ndegothira ona yuthi bado hari na element ya tribalism tutagihota kurekereria tutagihota kunina tondu it's a precedent that has already been set ate musiari wako akejariria musi ajaragiria uhoro wa ukabira tuona haha media-ini habari-ini andu maraririria ukabira wathi cukuru gakora andu taru ha university of Nairobi makeririria ukabira kuko nina ukabira ti undura ithi no twathi na mbere na kwaririria twathi na mbere na kwika campaign cia kuga ate siasa cia ukabira ciguteithia mundu na citigateithia mundu na ni tuonete tondu angikwa andu ni mariga Uhuru ni Mugikuyu tukite president agiko kabira ginirona ati tiwega Mugikuyu guko president ona ni mwenye no ngize atiriri ni ndi Mugikuyu ndeithĩtie atia no ni ndeithĩtie ndi youth ni ndeithĩtie ndi mutumia Uhuru guko president ni ndeithĩtie na education tondu onake ake make decisions kana atongoria ta Kiambu county ni Agikuyu make make decision mara make decisions ya development na issues ti o kabira tondu guko we Mugikuyu gavana waku ndegutithia to we Mugikuyu aragutithia tondu we mutumia kana we youth kana we na biashara county-ini koguo tribalism tutikuhota kumenina na ihenya no twathi na mbere na kwaririria in the near future ni tugukorwo tukiona ati ni turarora muno character ya mundu tukarora muno development tukarora muno issues iria cira affect county tukakorwo tutira concentrate muno na tribe so yeah I hope Robert yes wetagwo Sungura Sungura kwanyu Gongu ni ukoragwo na ukabira andu mamenyaga ati mundu ni kwandikwo arandikwo wira ukandika mundu wira akagĩa na mushara na monene macio toigwa professor atariria governor professor aratuika riu tawa kwanyu Kiambu abatie kura control kindu bilioni 32 kana makiria hari miaka 5 MP akoro ena kindu nuthu bilioni milioni 500 wakoroneta Sungura nake ahetwo kindu milioni 200 kuringana hii no tonga wa county muingi ni uramenya ati mari gutongia andu aya muingi kwiciria kiria haria tukada kwambiriria na urato hida twekire devolution ya katiba hida twekire devolution ya katiba hau no twagĩrĩirwo kwamba kwanjia tondu kiria kina bata haha ni muingi wa mbio menye haki ciao na muingi wa mbio menye nginya mweri 8
mweri wa kana niki marathi gwika mamenye mathi gucagura mathi kwandika andu wira andu amarathi kwandika wira ri roles ciao ni ciandikitwo wega muno katiba-ini ura magirwo guthi gwika kira kena mbere ni kuga ati kundu guothe gutie kundu gutari na ukabira tona gwitu ngo kire kuo no generally gwitu cosmopolitan gwitu ni kwa mutukano maundu mothe na tugwita Tanganyika no riu kira kena thina haha ri ni ati roles na maundu matwekire hindi atwagaruria katiba muingi ndiru wamenya magaruria katiba gwituika ati kandu katiba gatwagaruria hena roles ciceperetwo wega out maundu mara mwacagura governor senator women rep mubunge rais na MCA haria thi mawira mara mwandika mundu cio athia karute na meho na maundu mau ni matarigiega muno katiba-ini no kira kina thina haha na hau ni ogwenda andu matigakue ngorori kahinda kau turae nako kuma hindi riu tokire 2013 nje riu haha turorete ira transition period na gutire kindu gikoragwo kina hinya ta hindi ya transition on hau ni hakorete hatumite nginya mugathe Uhuru Muigai Kenyatta makorohi makihuro muno tondu muingi ndiru wamenya katiba yugite ati muingi ndiru wamenya macagurire atongoria mathi makamarutira wira na maundu mau mothe me katiba-ini katiba yugite uria mawira magirwo kurutwo koguo andu aria maracagurwo kiria kihona gikiama ni kuga mutiracagura andu mathi makahuthire ati ndauga njike muracagura andu maundu mothe riu maria me katiba-ini na maundu maa mothe mathiite nginya kumara MCA guthii iguru nginya governor nginya senator maundu mothe maceperetwo out na gwenda kuhuthira kiugo gia githungu ni public participation na hau niho hara haroka first article maundu mothe all the powers rest with the public maundu mothe hinya wothe wotongoria wa bururi wina raia na raia niyo ikudefine uria makwenda kuga magutongoria no riri cungura yes maiko tukiria na andu aria mararuga magite kia MCA maratumira gatagati-ini ka milioni 5 nginya 10 ndio yo kana public participation wakorwo ni mundu urarugama gite kia bunge aria njaritie nao matumite gatagati-ini ka milioni 20 30 nginya 50 Isaac aratuiria ati muthenya ungi ati ari haha on national television ukaigua mundu urarugama gite kia governor kuri maregeta makauga nyagutumira milioni 100 magana mere kana nginya milioni magana 5 kiuga president gai nakio riu ndageria kuyuria tiriro mundu wagweta uhoro anga wa article ki hiyo participation ni kuria andi ni mukerenywa kana ki hau no ndauga ura participate hau no ndauga tiriro riu hau no ndauga roles ya public twina wira munene muno wa kwamba guthomithia raia hau no guthomithia na urauga ni hindi ya mukerenywa ni hindi ya kinyukia ginye kaundu kau merie iria danuke niko kaundu kara maigua nyerere kiaririria we watumirire cigana ungijitikiria ri ndikwenda gweta tondu na imwe mama ndoe atiriri maundu mere very quickly yuthi no mwaragia uhoro wayo ndi mwaragia uhoro wa yuthi iriku tondu he yuthi njega muno njathiki muno yukiraga rucini gathie kuri rathi itendaga siasa ona yo siasa ti nyamu njega aingiona mathire kuya kura tondu nicio anagirio na ibande hari na opportunity ya raithi ya kwa ibande mundu arikia thukuru agatengera kibande rure kirehirwo hau he andu kinya marakwirwo na wenda wa fingerprint ukureherwo nyumba kibande ukamenya wina kibande na thindo giteithika kuria gagiukanira hau nayo ni arehwo haria uri andu aingi acio matikorwo na mena bata wa siasa makorwo menya mwirete ona githungu wa political matarendo horo wa political ya na watiriri yuthi no ekoragwo kimenya uhoro wa siasa ki understand siasa ungiuria tha ici no nyende mureka survey Kenya kana ona Kiambu kana Murang'a kana kuri kungi andu ayo muno ni mureta yuthi ona undu ungi muria MCA uraihu wao ni kuga ati andange kwira ndo gita MCA ni ndo ni kuga ati o MCA ni kajura watene ona igima metako kajura ungiuria mundu uhoro wa Senate na National Assembly ndari na idea ugu ni kuga ati na igimo ya tiriri MCA ni akorwo na bia cia basari ona ru no marara raini kwe MCA gwetia basari ona maundu tamaci uguo ngauga ni gukwenda yuthi no tutinda tukiaria uhoro wa sinio 70% mumenye yuthi re giteithia thiini wa mutaratara wa bururi na I'm saying this with a lot of respect kwe yuthi ni kindu 10% aya angi nimekwenda moyo na iguru na njekine na muno mambatirie moke majie kumenya siasa ni uhoro wa muturire riria waga kumenya uhoro wa siasa na ku appreciate siasa we munini
ona githomo kiu taru ugenda kumenya yuthi nirathi na mutaratara utari mwega marero ne Uhuru Muigai wa Kenya atiri wewe university warikia thukuru ukandikwo wira ne thirikari na heagwo mbeca unge expect andu othe university marera-ini na college makiuthura Uhuru toro gutiri kuona kondu tocio ithu tuwe gutamaka ona muyuthi wothe hakiri ni ciake niwe warikia thukuru uria turauga ha muthenya ungi waimo athie kwanjia kugia mathina mundu arakura ni ari kuheaga 15 20 mweri na ndu wona muthenya no mwe ndukurirwo mundu ni akura no yaruni rwa thirikari rwa help na ukari hawona wira no andu to matire marakuoka no horo cio matikona shughuli rimwe icio ni right ciao kwanza inyu ni murite muno mbeca citu na uhambia kuhuthira ri abugare meho kwanza maragwire ni marekire wega muno mwathani aratuthaithirie muno tondu andu aya no maregire guhitukia kinya watho ukonainie no huthiri wa mbeca hindi ya campaign ndurathekerera ngoka huthika hindi ndurathekerera tukirio bathi muna ni ndikiro mundu mwana urago kauga atiriri we waingira gitini ona areme gucagurwo umenye maundu mari ugwika tha icio no ukone ni maguteithia in future tondu kungituika kuri huthagurwo MCR huthagira 100 rimwe kana 200 na watho uyo uguo mundu ucio ni ari menyaga ndekuheana ciringi 100 tondu ni iratarwo he mundu ramu observe ni uheanire magana ni ciakinya muico koguo yona waguo no kwa kurugama githurano ungirumirirwo tondu wakiria mbeca irio hetwo watho cio waga kuhuthika no kuhingurira muberethi atio kire giothe uri hota kuthira tondu andu aria matiraga gwitikira mbeca kwina thina gicagi ndungi expect woka na kanya mwandu mae kwara raini andu mae kwara raini no gutikuga ati tongoria no wacigira kana no wathuka no mariara raini reke gu control source ona ungienda ndawa cia gurevya ithire kurevya ithire abonine kure irauma atirire prof ono kiongagira prof ri he kaundu ndaigua sungura uga ndaigua sungura uga atirire na noko kairo haha ni bwana Munyui na noko wabuya rauga he kaundu karathi na mbere ka atirire ati mundu wititwo Wanjiko uri ogokira athurane uria wena kibandi kiu ati no gakorwo raini-ini thaa 11 gituo gikihingurwo thinacara gakorwo hau no ndathikiriria ri ndiritu anga Wanjiko ucio ndoi hinya uria enagu ndoi tayaramenya ni ta mundu unengeretwo AK47 akamitumira ta ruthanju na self loading for ana tumira ta ruthanju akona hena maundu agirwo ni gukorwo akikaharia no areko utari ruthanju ndoi kiria hinya uria enagu professor ati mundu ena hinya wa kuga kana sa yes pro niguo tutura tugana na ihora kuria Inooro FM ati muthenya uria yuthia Kenya makemenya mamenye ni oa na mamenye magota kuorganize na marutithanie wira me hamwe na mena muoroto ni andu mangithondeka a nuclear bomb in this country ni andu they are so powerful a constituency no otowo wega matiwe na matiwe bururi wao na hena disconnect turaga guku Kenya gatagate ka yuthi tu na bururi matire matuika seriously involved na bururi uyu matire utire thirikari ire oke kageria kuma involved seriously na bururi uyu although maundu mothe maria maandika blueprints cia development na projections ya bururi yuthi turaga yandikagwo hau ugithoma development plan ya Kenya aga ni nyanya ni tanya leo siguma to wewe ya na leo no vision 2030 gutiri etari hado here intersection kayu and women and disabled na doachio matiri they don't participate they nothing has utiri mari mate idio na gunera mahote gukira manyitane mamenye ati kurudo mageka mashejie muthire wa bururi ogwo matiwe na ndaachia sentiment yo muno ati yuthi tukoro no emenye ati no marugame ne hamwe meke giko mwige standi to thine wa githurano kia mwaka uyu nino toguo ajikwe kuga standi to nino mwaka uyu tugite tukwenda mundu mwithi
mwaka ũyũ tugĩte tũkwenda mũndũ wĩna background hano no na wĩna a good moral reputation nĩguo tugĩte o ta ũrĩa mugire andũ acio andũ ta milioni 9 nĩ atĩa matangĩka no matioyaga stand na metoro tondũ matiũĩ menda gũkwĩrĩra atĩrĩrĩ kenyigĩrĩra hau njuge atĩ mena power no power yo toro wabona ati mukomente toro mwero tahana toro ni tora now more than ever ihinda ũngĩcokia ririkana miaka 2000s 1990s now more than ever youth nĩ engaged full gear ũngĩrora entrepreneurship to mũhaka gũkorwo nĩ kũingĩra siasa-inĩ ona utwarithi commissions state organs ingĩ cia bũrũri cia thirikari tiga siasa no ĩtikũnyitwo manyitagwo moko asa na twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ tũraiga youth ndĩrĩ ĩremenya atĩ no ĩke tondũ wa rĩrĩ mũtindaga mũkiuga atĩrĩrĩ mwe youth nĩ twariganĩire rĩu ona tũtiririkanagwo iyo na indo tũreno iraheanwo youth tũrĩ ũguo matarĩ marate leadership ona maiko teke tũmũcoka cokie na thutha rĩ kazi kwa vijana heka ndai haha ĩritũ ĩretwo blessed gaciri auga atĩ twĩta youth rĩ nĩ tũnogete nĩ kwĩrwo atĩ tũrĩ atongoria a rũciũ rwitũ rĩ nĩ rũkinyu kana rugakinya ri areto blessed gaciri ono igwa complaining every day ate o mwokera rocine hatiri mundu hatiri ndugi ni twariganirwo ruona nikyo tuka haha mungetho ikyo tumagira buroti no kariganirwo atiriri ungithio hande thoroko hau hanyunja o icebyo hande thorokori ni ukwendia thoroko ici kana ugure mburia iria iyo kamage kana umenya wa mbui twina bara na yuthire ungirora thirikari ya nusu mukate yoka kweli rwate besha ni cia kuri wera ni kuri beu jithi besha ni ni omari oke thirikari ino yoka 2013 maiko wetwika 25 billion ni cia roketirwo maundu ma NYS data naga mathahu maundu twina professor ungigaira billion 25 kuri wodi ngiri imwe magana mana ma 50 o wodi igikoro ina milioni 17 turuma igiri ni mathabu mega macio ndugageria kuyuria yuthi wa bwire nete onayo eigage koiga atiriri itondu woiga mureigi nete ekiuga mbeca citu ciarirwo haha thirikari ino iroka oeria gukari agenda itu as a constituency tore tono no horo igi kiama kina gikio hacuka kana gikauga tukona ni kaheo ri mwena undu muroiga ati uyu niguo ndu wa mbeca cia bururi uyu niguo ithuĩ turenda gwikirwo youth ni koragwo na expectation nyingĩ mũno tondu o mũndũ ũrĩa ũra campaign rĩu kuma president ginya MCA othe mararĩrĩria ũhoro wa youth na nĩkĩo ũkoraga expectation ya youth ĩgũkorwo ĩ nene andũ nĩ marerĩgĩrĩra maũndũ maingĩ no ũgakora aya maingĩra opportunities ciothe ti cia youth kwĩna atumia kwĩna athuri na kwĩna ginya ciana na youth onayo uria tugaga nĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ tũtirareherwo nyũmba tarĩu okorwo nĩ youth fund kwanĩrĩrwo apply no mũhaka ũrĩ thikũ uka apply na rĩu aya maranegena ti othe kwĩna arĩa mara participate kwĩna arĩa mara apply kwĩna arĩa marathi wabici kwĩna arĩa maretha ici kwĩna arĩa maraheo arĩa mara nominatwo rĩu nĩguo tugaga ona youth nĩ tũrera na tukaiga atĩ no mũhaka onawe ũgĩre kiria wĩrĩirwo ndũngĩikara weterere oneherwo na youth turaiga atĩ nĩ 50% of the voters eligible voters arĩa maracagũrana nĩkĩo rĩtwa rĩa youth rĩinagwo ũguo nĩkĩo andũ matũrameragĩra youth maũndũ maingĩ makaiga twaingĩra priority itũ ya mbere nĩ youth tondũ nĩo voters rĩu turerwo ũrĩa turenda kũigua no rĩu tũingĩra thirikari yoka ingĩra gĩtĩ-inĩ rĩu follow up na ona ũkiuga Wanjikũ ndaramenya atĩ hinya ũrĩa naguo ndangĩmenya tondu ndarathoma constitution ndangĩmenya tondu dara you know you have to seek for opportunities no ndaikara gĩcagi-inĩ gwitũ mwĩmuto ndĩrorere Kimuri njage gũkorwo ngĩmenya atĩ maũndũ maya Kimuri ĩrarĩrĩria ingĩona
uhoro information yeno igimiona ku the constituency office development office digemenya hinyo ya dina igya komenya ati thirikari yugete okone budget irahitukio county gathi go participate daikara musi diremenya ka youth ni heirwo besa kana dina heo kugo na wajiku ni agirwo ni gwika ni gukorwo akirutira go participate yo to gwitagwo ko participate tiyuthi muno tura blame for this situation ni ati muti gutiri do wekito ni foruri as a matter of policy and government action program wako promote youth kume unite na kume power nikurizikana hede mwana ni tene Kenyatta president goku Kenya mwaka wa mbere kana wa keri ni kwa organize ro kiyo dukari kena ne muno initiated by himself na mudurushere na idea ya yuthi todo na national youth service iko imo o initiative yake gukyo na jukyo dukari kena ne muno kya hodiro korea show ground. What did we call that thing? ASK Korea. Yes, ASK showground today. Kukura gero polo games and all what today. Na zaini wari nari. Kwa hiyo ile yuthi muthenyo mwe. Yuthi ya bururi wothe kiugani. Yuthi zudawe ya. Yuthi very zudawe ya about 3, 4, 5 years of same parents. Na yuthi twakoche to in our schools. Uniformly, to sing uniformly about one thing, about one country, one aim. I remember, I was there. I was in the march. Okay, no. We will build the nation and we will pave the way. We, the youth. We will strive and struggle and bend our backs today. From every coast and frontier, there'll be no want or fear. And then they began, you could see the youth unfolding a vision about this country, what they would do. At that moment, Koro initiative was seized and developed and maintained and sustained. The youth of this country might have developed into something. No, they shock Amurage. No, they shock Amurage. Yasho Kirekura will know at the tea. Twikado internalize Magishokia. Focus the Navision, the Makibichokia, and the Tiao. A Kuranaku, or Mudoya, Twika Huragia Naguake. Nimudu Ariamurigawa, now Avirakwe. We took a very ugly capitalist country. You think well? You didn't need Jagamunori and to Mwede Tamuno. Wish they are moving forward to the Gigatura to Kagamak time. Not all the mayor holy. Who may go out in Yatan Modu Mogamono. I don't give more again. Nikutana ministry. I use it. Actually, Oga confine near the ministry name where Nameko do Woode. And the Kyomonaga mean use Kodowoode. Oka 30% ministry show them Meko do Woode. There is no need of Konaka ministry. Okay, I use it or near recognize near Mahegiti. No gram to Gorio Free, Mutarawake, Niroro Tayu the Mono. On a Modomaturi or free education, free internet hubs in your internet. Internet Yahenya, or constituency in Habu in Yari, Okodokona give you a Modomakuru Tevira. Todonado and Marikaranyo Baru Karutira na wifi na kadho de kabe shado girifote Kenya madiketo ni horoshu adwanini tuko waterere yuthiru ne kwenda yuri aterere niki giki marani na thirikari account ni kwenda shirore muno horo wa civic education so ne matigiro thini wa katibogero wa schedule 4 horo wa civic education article 100 of the County Governments Act irauga uhorosho no county government kiria gethondekirwo ni policy ya thirikari ya civic education yo na maratathi mafuku magithondekwo no county government ru nicikwenda cioerere uhoro ucio niguo uhoro ucio turari uhoro wa public participation ni thini wa article 10 of the constitution ni andu mamioe no ritu undu uria wothe thirikari irekari agikoro component ya youth ndironeketwo nyetio thini uhoro ucio thini wothe ni thirikari ya bururi kana ya county na cia county muno cia county nicikwenda iciothiririo muno to nicio mehithagira andu ni mo kuhithira gitama muno
andå acio tå ngä hota kå rora maå ndå maragä rä ire tå korwo twä plugged wega yuthi atongoria yuthi rä må coke må hote gå coordinate yuthi yothe kinyerete ndete siasa mwanjie kå recruit nĩguo ma understand siasa ti haro na ndä rakena siasa cia rita rä itirä na haro mũthenya å rä a ngona president akĩhoya kura akaga yuthi kĩharo kinya makinya handũ maingĩre town hall meetings manjie gwĩka meetings cia hall nĩguo ngamenya nĩ tũthiĩte kũraihu arĩ rĩrĩa rona andũ makĩiyũria kĩharo mandika na no gukura thĩna nĩguo twĩna thĩna no nĩguo kwenda gũkinya handũ yuthi korwo so engaged nĩra mũtandao ũcio nĩũrahũthĩka nĩ maramenya ũrĩa president ũga menda kwaranĩria nake maraikara thĩ ha president agaikara town hall meeting akame address na mũgoria ciũria iria ũrorio ũkĩrutaga wĩra waku handũ harĩkũ hau nĩho ngona kweli nĩtũrakũra ta bũrũri atĩrĩrĩ please kaitũikĩrie tuna maoni kana na rĩu tũrore maoni MCA arauga atĩa mwalimu hapa ikora o hĩndĩ yothe ya gĩthurano twĩragwo atĩ kwĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ meruka nĩguo tũrũmĩrĩrie huhũkanio cia ciama tũgathura andũ angĩ matangĩhota wĩra mehananĩtie na ciama rĩu nĩ kau kahinda na nĩ ndarega kũmeria kau kahĩndĩ nĩ ndarega kũmeria tondũ ndiũĩ no walire nyama agitiga kahindi kau ronyita orocio ronyita sasa na philosophy ndito tathikiriria hau ringi ati o hindi yothe ya githurano ri twiragwo ati kwi hindi ya itherũ na kahindi meruka niguo turumirire ukanio cia ciama tugathura andũ angĩ matangĩhota wĩra mehananĩtie na ciama niguo rĩu nĩ hĩndĩ mehithanĩtie na ciama mehithanĩtie na ciama rĩu nĩ kau kahĩndĩ rĩu niĩ kau kahĩndĩ niĩ nĩ ndarega kũmeria tondũ ndiũĩ nũ warĩire nyama agĩtigia kahĩndĩ kau rĩu we wĩragwo meria kahĩndĩ warĩire steak kũragia atĩrĩrĩ kahĩndĩ gaka gatũraga kameragio rĩ kameragio gakauma gakamerio rĩngĩ ũguo mĩaka ĩtano hĩndĩ ya kahĩndĩ meruka also tell us the money they are given per year nikio tukamenya kana ni mararuta wira nacio na tugicoka twarikia kuiyuria tugucoka haha riu tuge MCA wira wake ni uyu mbeca ciake ndeici agirwo ni gwika no yeah? Saibon wa Heritage Morning Kimuri salimia hiyo panel na watuelezee pesa zetu huwa zinaenda wapi tukiwachagua juu huwa wanatuelezea mambo mingi na hatuyaioni tukiwachagua ni uhoro wa pesa Karaja Wang'endo akaga high Mike and Derito, even these leaders themselves don't understand well their role in the positions. Some positions are supposed to be eliminated. Githrai 44 tau kuna gitekia mama count kina fatori muradio kina matamona wabuinya gutwira negutwira kama rada bakauga jega no ihura gaithe kaye hamwe na panel ya umothe ni mane twagirirwo ni kurora tugithurana tuthure atongoria no ti ateti Kimuri nikirathime asante sana Anshiko Shix High Mike and Derito gogerekania Kenya na ng'ombe iriria muno thina ni akami iri aige atio mundu okira na ndari aratuira no arenda gukama arakamira ka Franco KTB ndina mwihoko ati gitio kiria bururi uyu uhetwo ni mabururi mangi gitikorera ni undu wa muthenya umwe keep peace no horo wa bururi witu wa Kenya Grace Baraugate. Hi Mike and Derito, say hi to the panelists. Kenya ateti no kuhenia ando makinya kuo thiine magathie kwihang'ira makariganirwo ni society nema kalena mali kauga kuria sharagita ndo sharagita tukamugeithia muno rucine rumu ya Oljororok akauga twi hamwe muno tumenye mawira ma atongoria tondu a Kenya aige matiwe mawira ma o mutongoria Merian Joke kaga morning all tuned. Most people who really want to rule as they are because of greed and not to serve people. Around here ukabila sana Kizito wa Ebenezer. Hi Mike na Derito ntohoe gai atuhe gukura na muteti na mutongoria Kenya irabatara atongoria no ti ateti kana mawakiri igwa
Kenya irabatara atongoria no ti ateti kana mawakiri ngeithiria ageni acio muthai pamoja sana no agetheria huko no kira kira tumagura ciage mathandu guku no ira thukuru mathandu guku muno na muhunjia thayo biu irongo wako Kenyans do not vote for the merit or demerit of an issue. They have never known how to vote except for ethnicity chauvinistic causes. Professor Nego to your origin. Chauvinism, no, chauvinism. Come on, selfish. Chauvinism. Am I not my God? Come on, yes. Come on, nilito show ikopoa karibu no bayo tu bonirioki Kisumu tuko tunde tuangoja hiyo siku kwa hamu. Asante sana watu wa Kisumu, tunasema good morning. Toka uga nitabarira ya Kimuri mothe turenda kumenya atongoria kuma MCA nginya president wira wao ni uriko makoro mahetwo besa sigana senator no athie bunge ya senate na mbunge no na gitikia account nikio women rep kiria wabuya rauga kina wira mwingi muno no agem marauga kitikiu ona gitiagiro no koho the first place kwa ndo mugaga gitikia account ri nero me maiguanagira ni twikire ngania ri no murona kiagirire kuko nero me mathuragwo thino wa atumi mehithanetie ona he mumemere kia ndaiguire era mumemere kia uraroga mtenyina account ko Nairobi no naigua atumia na makoro maina their own worst enemies na nto gwita maina atumuria maina tondu ni atu maina kageni nikira tumwende utukani na account nitabarira yake muri tuikirie ni tucoka kaida atari kunene